Mathaini makiroko wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua kurokire gicanjama andũ makĩrũrũngana magĩtetera ũmwe wao arihwo mbeca ciake nĩ thirikari ya kaunti. Hana Nyambura ndũgĩre wa ũkũrũ wa miaka 60 augire ciigana nĩ ciigana na eyohereria nyororo kihingo-ini kĩa wabici. Hana Nyambura ndũgĩre wa ũkũrũ wa miaka 60 augire ciigana nĩ ciigana na eyohereria nyororo kihingo-ini kĩa wabici cia akiuga no mũhaka arihwo mbeca ciake iria arutĩire wĩra. Nyambura augĩte ahetwo kandarathi ya mũigana wa ciringi mirioni 139 no gatagatĩ ka mbeca ici no ciringi mirioni 61 arĩhĩtwo akiuga igerio rĩake rĩa gwĩtia mbeca ciake rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Ũranjĩtagia indo ciakwa o mũthenya mũthenya rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathira gũthira ĩrathiĩ gũthira ũnjũragia atĩrĩrĩ kĩhoto gĩa atumia rĩ nĩ tũtakona kĩhoto ndanakaĩra thirikari miaka ĩrĩ ĩrathira kuma andũ ũrandĩmĩkayagĩra nĩ maregire gũthikĩrĩria. Na nĩ ũru mũno gũtuĩka atumia matiraheo gĩtĩo Nyandarua mabatiĩ kũrĩ o haki yao nĩgetha twateithagia yuthi agateithia arĩa matarehota na agateithia nginya atumia. Kũringana na Nyambura gũcerithĩrio kwa mbeca ici kũmũtigĩte hatĩka-inĩ ya gũtahwo indo ciake nĩ honge itiganĩte iria iheanaga ngombo kuona ihinda rĩrĩa maiguanĩire rĩa kũmarĩha nĩ rĩthirĩte. Na thĩna ndĩna ruo indo ciakwa ciothe nĩciatahirwo nditũragia kĩndũ niĩ na ngĩũka ngĩanjia wĩra ũyũ ndarĩ na indo ciakwa ngĩruta wĩra wa kamburũ ngĩruta mawĩra ma mabara. Woi nĩndagaĩte matukũ maingĩ mũno. Mbeca citũ tũtiĩ twarĩhwo nĩtũrarĩithia thirikari ya Nyandarua the excellency Kamemia arĩa contractor social mbeca ciake nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na riri mwega gũkorwo ciana citũ nĩ ikuma mĩciĩ ithiĩ macukuru. Nĩtũraigua twĩna kĩrĩro kĩingĩ angĩ manyũmba mao nĩmahingirwo nĩ hĩndĩ ya COVID-19. Rĩu Nyambura nĩandĩkĩire marũa bengi nene ya thĩrĩ yarũgamĩrĩire tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere hamwe na kanjo ya magavana o ũndũ ũmwe na ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya akienda maingĩrĩre nĩguo arĩhwo mbeca ciake. Nĩndĩrenda rĩu thaa ici twĩnenyua hania ndaigua ta ingĩhũraga tondũ nĩndathũkirie maũndũ makwa mothe nditũragia kĩndũ ngĩoya marũni mabengi ngĩendia indo ciakwa ciothe igĩthiĩ marũri mothe magĩtahwo nĩ mabengi. Indo ciakwa ciothe igĩtahwo niĩ ndiũkũrĩa rĩu ngũikara. Mwena-inĩ wake minista wa iganda wonjoria o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa mataũni Rafael Njui nĩaugire thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩrĩ na thirĩ wa Nyambura. Niĩ ndakinya mbeca ciakwa nĩnjĩragwo nĩ agavana cũcũ nĩtũgũkũrĩha cũcũ nĩtũgũkũrĩha no ndoka mũthenya ũrĩa njĩra njũke ningĩ makanjĩra cũcũ ambe ũthiĩ nĩtũkũmenya. Nĩngiĩkĩte matukũ maingĩ mũno. Nyambura ahetwo kandarathi ya gwaka barabara cia gũthiĩrwo nĩ andũ o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kambro ya kilomita 2 na gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Uhuru nĩtũgũkaire matukũ maingĩ mũno nĩ waiguire atumia tũgerie kũruta mawĩra hana mũndũ ekũhota nĩ tũtige kũninwo niĩ andũ aitũ nĩninĩtwo Nyandarua ndĩmũnine biũ. Ndĩna thĩna mwathani ndĩna ruo Ngai. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.